Gĩikaro kĩa mũthia gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ kĩgeneirwo nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩa makũheanaga mawoni mao megiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 in order to protect hamwe na anyiti itemi arĩa magwĩkinyĩtie nĩ ngwatanĩro ya makanitha NCCK ĩrĩa rĩu ĩrendekithia atĩ watho ũyũ wa kĩgĩna weherio kana ũcenjio mendekithia marĩa marĩ thĩinĩ waguo. NCCK ĩkiuga atĩ mendekithia maya nĩ makuongerera WANJIKU MURIGO CIANDE-INI ciake. The NCCK recommends that the Finance Bill 2026 be withdrawn for a people-centered overhaul or substantially amended because it raises taxes and expands enforcement powers without sufficient expenditure control. Aingĩ a anyiti itemi arĩa mekinyirie kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ monekanire kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo watho-inĩ ũyũ rĩgiĩ magoti marĩa marĩrĩhagĩrwo thimũ cikĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wayo Kuria Kimani nĩ ateteire rĩendekithia rĩu. SCK strongly opposes the proposal to increase in excise duty for mobile phones from 10% to 25%. The current proposal is reducing tax on imported phones from 55% to 50%. Oro thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩkuo mũmbunge wa KIHARU NYORO agwĩkinyĩtie kũheana mendekithia make mane atĩ thogora wa maguta ũngĩcoka thĩ, na gatagatĩ-inĩ ka mendekithia marĩa aheanire rĩendekithia rĩa kweheria ciringi 7 iria ciĩrĩkanaga atĩ nĩcio ithanĩtio na ngombo ya mĩaka 10 nĩrĩonekanire gũthukanĩrio gatagatĩ gake na Kuria wa Kimani. If we reduce RMLF, the truth is consequently we will have to reduce the money that goes to repair our roads, our constituencies. And my proposal is not taking money away from the roads. It is actually rearranging. I already have on the expenditure side proposed cuts of over 100 billion shillings, with some of them will be moving from the stream of road in terms of maintenance into GOK funded, still adding up into roads. Na kwa rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio rĩu Ndindi nĩ augĩte atĩ gũtirĩ na ũira wa maratathi makuonania atĩ ciringi ici 7 kuna nĩcio ithanĩtio na ngombo ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Who said it's securitized? Does this committee has any details? Have you ever seen any document anywhere in this committee or parliament? That is why I had a fallback position just in case this other issue is brought forth. Ningĩ rĩendekithia rĩa kweheria igoti rĩa VAT thogora-inĩ wa maguta no rĩonekanire kũgucĩrĩria meciria ngũrani gatagatĩ ka Ndindi na kamĩtĩ ĩno. If we take VAT on fuel from exempt or from 8% standard rates to exempt, that will actually increase the price of fuel. Through this committee, we processed a reduction of tax from 16% to 8% last month. Does it mean that this committee actually wanted the fuel prices to increase? Mũmbunge ũyũ nĩ areganĩte na meciria mate agenda yake ya gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge nĩ kũhũra ũteti, akiuga atĩ Akenya no magunĩke na mamwe ma maũndũ marĩa arendekithia, akĩheana ngerekano ya ũrĩa atindĩkire ndeto ĩgiĩ kwendio gwa gĩcunjĩ gĩa kambuni ya Safaricom o nginyagia igoti rĩkĩrũgamia ndeto ĩyo. And I am glad even after appearing on the issue of Safaricom, which again I was all alone, the court actually have sided with the exact proposals that I brought before this committee. And I request my colleagues to also join that clarion call by Kenyans that we do something about lowering the fuel prices. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.